Properties, Fervent Properties nĩyo twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩna director wao ũgwĩtwo Zakaria Kariuki, ũrĩa tũrĩkĩtie ũrĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha agĩtwĩre nĩ maũndũ marĩkũ makĩrĩ namo na nĩ marĩkũ akũharĩrĩrie we mwĩroreri, nĩgetha ũkĩigue wakĩmenya maũndũ ũrĩa mũkĩhana kũrĩa mwena wĩgiĩ ũhoro wa wĩigithia na wendia wa ng'ũndũ. Kũhana atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Kariuki? Nĩ kwega mũno, Mr. Gĩthĩnji. Ndacokeria Ngai ngatho gũcoka rĩngĩ Nĩguo. na gũkora wĩna thayũ. Yes. Na karibu sana. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine gwathire atĩa? Hĩndĩ twĩrĩgaine rĩ, tuonire magegania ma Ngai. Gwathire wega mũno. Andũ nĩ makenire mũno nĩ tondũ wa mũgũnda ũrĩa twamendagĩrie. Mokire mũno. In fact, ngiuma haha ngĩkinya ndakorire andũ mathiĩte kuo, tondũ andũ nĩ makenirio nĩ mũgũnda ũcio witũ wa Kamuru, na andũ magĩthiĩ kuo magĩkora ũrĩa Gĩthĩnji na Kariũki makũmeraga rĩ, nĩguo kũhana. Koguo kĩrĩa gitũ nĩ gĩathire wega biũ na tũgacokia ngatho mũno, Gĩthĩnji. Na nĩ wega kuga Zakaria Kariuki ũkoragwo bado wĩ kũrĩa kwa Resa. Kwa Resa ũkoragwo wĩkĩ, na Resa nĩ kĩ? Resa nĩ association tũranire nĩ wega endia othe a mĩgũnda thĩinĩ wa Kenya. Tũracemania, kambuni ciothe iria ciendagia mĩgũnda tũracemania, na tũrona nĩ wega tũngane hamwe tũthondeke kĩama kana association ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria andũ na aigithia arĩa maraigithia na ithuĩ kambuni cia mĩgũnda, tondũ ira wa Magĩthĩnji nĩ atĩ andũ nĩ marakonetwo mũno. Na rĩu nĩ ngoretwo ndĩ vice chairman na nĩ tũthiĩte wega mũno, nĩ tondũ kambuni ciothe iria cirĩ thĩinĩ wa association ĩno nĩ metĩkĩrĩte kũ register hamwe na ithuĩ, na ithuĩ tũkera mwĩroreri na mũigithia atĩ etĩkĩre kũgũra mũgũnda kũrĩ kambuni ciothe registered thĩinĩ wa association ĩno. Ĩrĩa rĩu ĩretwo Resa? Real ĩretwo Estate Resa Association. Association. Haya, nĩ tũgĩtigana nacio cia Resa, tondũ ĩyo nĩ gĩkundi kĩa andũ aingĩ, mũkĩrĩ andũ aingĩ. Reke tũke ũhoro wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wĩrĩga gũkũ, nĩ watwĩrire Fervent you are very big kũrĩa Jos kana mĩena ya Kamuru. Yes. Ithuĩ twĩ kambuni nene. O ta ũrĩa ndakwĩrire, twĩna mĩaka 16 thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda, na ũira wa ma nĩ atĩ ithuĩ nĩ twendetie mĩgũnda na plot, na ngwĩre Gĩthĩnji, Kangundo Road tene ndĩonekaga ta ĩgakũra ũrĩa gũkũrĩte, na Kangundo Road nĩ ĩgĩte na igweta mũno, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa marathiĩ na mbere, yani development iria ciĩ Kangundo Road. Na ithuĩ twĩ Fervent Properties tũkona nĩ wega na ithuĩ tũteithie mũigithia oke ũguo kũrakũra Kamuru akũranie nakuo. Ta rĩu mũgũnda ũyũ mwerũ, Gĩthĩnji, twĩ naguo wĩ harĩa Kamuru, na ndũgũkinya Kamuru umanĩte na Rwai, ũkumĩra handũ hetagwo Stage 26, na no umĩre stage ĩngĩ ĩtagwo Kipawa. Ũgũthiĩ tu kidogo ũingĩre tũrathiĩ na Kamuru Polytechnic, ũrĩ o hau Polytechnic, mũgũnda witũ wĩ hau mbere kidogo, na ũrĩ ũnyitanĩte na thukuru ĩngĩ ĩretwo DP. Mũgũnda ũcio nĩ hĩndĩ tũrekire ũrĩa tũrawĩirigire, ũmũthĩ nĩrĩo ploti ya kana ĩroka kũrĩhwo, na ploti ici, Gĩthĩnji, tũciatũrĩte cirĩ 50 by 100 na tũraciendia 600. Na njĩre mũigithia na mwĩroreri arĩa magũkinya marĩ a mbere macemania na manager wakwa kũrĩa, hena discount mekũheo. Mũndũ wothe kũigua kĩmenyithia gĩkĩ ũraria. Ĩĩ, na mũgũnda ũyũ wĩ Kamuru na wĩna title deed. Ta njĩra, Kamuru rĩu rĩ, Kamuru gũtirĩ magũi kũndũ ũngĩrĩma, kwĩ mũgũnda wa mahiga, yani nĩ kwĩragwo nĩ Nairobi ĩngĩ. Ĩĩ, gũtirĩ magwo, no nĩ tondũ wa ũrĩa bũrũri ũhana, nĩ wathiĩ ũgakora wona mũndũ ena plot rĩ, ena ka garden gake hau. But ũira wa ma nĩ atĩ ũguo woiga atĩ Kamuru gũtikĩrĩ na mĩgũnda ĩyo mĩnene ya gũkĩrĩmwo. Na mwĩroreri na mũigithia nĩ atĩ mũgũnda ũcio wĩ gatagatĩ ka mĩgũnda ĩngĩ mĩake mũno, Gĩthĩnji. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ na mũgũnda ũcio kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na twĩna cukuru ĩrĩ hau ĩrathio nĩ ciana o mũthenya. Koguo nĩ mũgũnda mwega biũ. Koguo no njĩre mũigithia na mwĩroreri ũrĩa wothe ũngĩenda kũigithia harĩa Kamuru oke atũkore obici-inĩ citũ harĩa Rwai. Twĩ harĩa ũguo Quickmart, opposite Quickmart, obici cia Posta, twĩ hau first floor. Yes. Mũndũ nĩ kuona kĩbaũ e bara-inĩ, nĩ rĩmwe na rĩngĩ mũndũ nĩekaga kahĩtia hau. Nĩ tondũ wa ũrĩa gũkũrĩte, sometimes no wage kuona kĩbaũ, no tũrĩ bara-inĩ biũ, tondũ wakinya Rwai, Quickmart, ũngĩũrio tu hau post, obici cia Posta harĩa cirĩ, tũrĩ hau first floor. Ĩĩ. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, wanjĩra rĩu gũkũ Kamuru ĩno Baraka, ũrĩa ĩretwo kĩ, Baraka 3? Baraka 3. Nĩkĩ na kĩ ĩkĩtwo kana no mũgũnda tu? Ĩhĩ, nĩ kũirige tũirigĩte, ona nĩ megũthiĩ makorere nĩ hĩndĩ ikĩngĩ tũracihaka rangi, nĩ mekuona Rangi nĩ wanyu wĩra wa Fervent. Ĩĩ, rangi witũ, tondũ tũirigaga tũgacoka tũgacihaka rangi witũ wa Fervent, tũgekĩra gate. Nĩ wokire ũkĩona twĩkagĩra gate ya kisasa. Ona gate nĩ megũthiĩ makore nĩ hĩndĩ kũrakĩrĩkĩrĩrio kĩrĩa, tondũ nĩ hĩndĩ tũrawĩirigire, nĩ tondũ nĩ tũronire tuoe mũgũnda ũcio na twenderie aigithia, tondũ noho tu hatigarĩte mũgũnda ũcio. Na bei ĩrĩa twamahe nayo 50 by 100, arĩa marakinyire hau mbere makĩhĩtũka ĩhĩtũkĩri, ndakwĩra ũmũthĩ ploti ya kana nĩrĩo ĩrarĩhwo. Nĩ mũgũnda ũikarĩte handũ hega mũno, koguo mũigithie na mwĩroreri ateng'eranga ndũgakore ploti ciathira. Nĩ wangenia tondũ wĩna mĩaka 16 ya wendia wa mĩgũnda, koguo wĩna kĩrĩa twĩtaga institutional memory ya mwena ũcio wa Ruai ũrĩa gũkoretwo gũkĩhana mĩaka 16 kwahana wanjĩra kwahanaga tarĩ mahiga. Nĩrongerie mũndũ athiĩ mũhe mũgũnda kũu akwĩraga ndakwenda. Ndĩna history gĩthĩnji ya Kangundo Road. Yes. Na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe haha last time nĩ ndakwĩrire Kangundo Road mĩgũnda ona ndĩarĩ na value. Nĩ ndakwĩrire mũgũnda wakwa wa mbere Joska twagũrĩte ngiri 30 ĩka. Tũtiaria ũhoro wa tũtiaria ũhoro wa plot. Na rĩu kũrĩa twagũraga plot ĩka ngiri 30, ona igithia ingĩ nĩ aira nĩ atĩ nĩ mokĩte kũu makerorera, nĩ gwakĩtwo kwĩna Mama Ngina school, kwĩna university cirakwo kũu, kwĩna factory. In fact kwĩ thoko nene mũno. Nĩ ũronire mũgathe President William Ruto ndio ararĩ kũu, nĩ atigire mirioni 400 cia gwaka thoko ya Rwai na Kamuru. Koguo ĩyo nĩ signal ĩrakuonia atĩ kũndũ kũu nĩ gũgũkũra mũno. Koguo no nyende kwĩra mũigithia plot ĩno aragũra 600 gĩthĩnji kwĩ Fervent, tondũ nĩ tũkũmũhe title deed. Mwaka ũyũ ũgĩthira angĩaga gũkinyia mirioni plus, nĩ akanjũria kĩũria. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wanjĩra nĩ 50 by 100, nĩkĩ gĩka na mũgũnda ũyũ? Mũgũnda ũyũ kĩthĩnji rĩ, nĩguo igua ndakwĩra nĩ mũgũnda ũrigicĩirio nĩ institution. Kwĩna high school irakwo, hena polytechnic irakirwo hau Kamuru, kwĩna andũ aingĩ mũno makĩte nyũmba ciao cia gũikara. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ o kuga andũ makĩte nyũmba cia gũikara, kũrathiĩ ũgakorerera kũrĩ ta rĩu haha harakwo polytechnic, nĩ gũkũnindi nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo, tondũ nakuo kwĩna arutwo aingĩ mũno. Koguo mũgũnda ũyũ no wake nyũmba yaku ya gũikara na no wake nyũmba cia gũkomborithia. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na mũgũnda ũcio. Yes. Na njuge itanariganĩrwo kĩthĩnji nĩ atĩ mũgũnda ũyũ witũ ũrĩ barabara-inĩ ĩrĩa ĩrauma Katani gũka Kamuru, rami ĩyo na arĩa China Mesite. Koguo mũgũnda ũcio witũ ũtirimĩte barabara ĩyo ũguo, ũhutĩtie barabara ĩyo ĩrauma Katani ĩroka kumĩrĩra haha Kamuru. He kĩũria andũ mareyũria, koguo gũkũ mũndũ no ake nyũmba cia gũikara kana cia gũkomborithia? Ĩĩ, icio ciothe no wake, tondũ no wĩ gatagatĩ ka institution nyingĩ mũno. Ta njĩkĩra mathabu ma rĩrĩ, haha mũndũ angĩaka nyũmba ya gũkomborithia nĩ ta mbia cigana, kana nyũmba ĩkomboragwo na mbia cigana atĩa hau? Nĩ ũndũ wa kĩrĩa Kamuru nĩ gwacenjia mũno. Kamuru nyũmba citirarĩ na value cia gũkomborithia, no thaa ici waka nyũmba nĩcio ciĩtagwo single, cirathiĩ kuma 8,000 na kũrĩ ciringi 12. Yes. Koguo one bedroom ĩgũka kĩ? One bedroom cirĩ kuma ngiri 15. Ĩĩ, gũcenjetie mũno. Na in fact gĩthĩnji gũtirĩ kũrekĩrwo rami. Kamuru ĩcenjetie. Nĩ ũrarĩ kuo ũrakora nyũmba no kwambatio cirambatio. No gũthiĩ na thaa ici nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ maramenya na marona kĩrĩa college ũrĩa ĩrakwo na ihenya. Nĩ marona in future mĩaka ĩngĩ 2 3 Kamuru gũgũkorwo gũcenjetie mũno. He mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ andũ aingĩ a Nyĩrĩ maikaraga mwena wa Kamuru, nĩguo? Andũ a Murang'a na Nyĩrĩ aingĩ maikaraga mĩena ĩyo ya Kamuru, nĩguo? Ĩĩ, nĩguo. Percentage nene nĩ andũ a Nyĩrĩ na Murang'a. No ũira wa ma nĩ atĩ Hihi nĩkĩ? Kana no gwĩkora? Njiguaga ngĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ twendaine mũno, nĩ tũthiaga tũgĩtanaga. O nawe kwanyu nĩ Nyĩrĩ? Ĩĩ. Ona gwitũ nĩ Nyĩrĩ. No ũira wa ma nĩ atĩ ona andũ a Nyĩrĩ marĩ na percentage nene nĩ metropolitan. Kamuru nĩ metropolitan, kũrĩ na andũ othe. Gũgagĩkorwo nĩ harĩa tũkĩrĩ na ka percentage kanene. Nĩ kũrĩ maĩ kũndũ gũkũ? Kamuru rĩu maĩ nĩ mekuo. Ona ira tũrarĩ handũ tũrahingũraga thukuru o hau Kamuru, na aheshimiwa na atongoria nene mũno nĩ marokĩte. Ndamu ici irakwo no gũkũ Kiambu rĩ, mũheshimiwa na MP wa Kasarani araugire tũgĩkinyia December maĩ ũguo mokaga magathimwo na thikũ, rĩu marĩkoragwo throughout. Otho Kamuru ĩ Kasarani? Kamuru ĩ Kasarani. Kũu nĩ gwa Karauri? Kwa Karauri. Nĩ kwa mũheshimiwa Karauri. Nĩkĩo ndĩrera mũigithia na mwĩroreri wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũra plot na ithuĩ Tondu turakwenderia plot Nairobi ni haria mugunda uyu wi Mavoko. No ndungimenya kana ni Mavoko kana Nairobi. Kana Nairobi tondu nyumba icio ciothe cinyitanite cirĩ cia kiria Kamuru, Ruai na Joska. Na riu nĩigona ndũgũkinya Kamuru. Ngwĩciria tondu nĩ possible kũgayanio tũgĩe na constituency ya Ruai. Mĩgũnda ĩno yothe ĩgũkorwo ĩrĩ Ruai constituency. Ruai ĩgĩtio gĩkĩrwo kũ Nairobi kana ĩgĩkĩrwo Nairobi? Ĩgũcoka Nairobi. Ĩ Nairobi. Tondu kwĩ andũ aingĩ mũno kũndũ. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ona ira discussion ira yarĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, nĩ tũretĩkia Ngai 2027 nĩ tũgũkorwo na constituency itũ ya Ruai. Koguo no njĩre mũigithia ũgũkorwo wĩ Nairobi. Haya, tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, na nĩwekaga nĩ kũgweta kĩu kĩu, ndĩrarora ũrĩa kũndũ kũrĩa Ruai gũikaire, tondũ nĩ ndĩranjia gũkũmenya wega. Kũndũ kũu nginya gwĩ Kware, koguo ona ũngĩgũra mũgũnda ũgwaka o hau, indo cia gwaka ũraruta o hau. Bahati ĩrĩa twĩ nayo na Ruai, Kware citirĩ Ruai. Kware cirĩ neighbor ya Joska. Joska ndũĩ ĩ thĩinĩ wa Machakos. Nĩ handũ hakuhĩ mũno, kwĩna kware cia ballast, mũthanga umaga oro hau, mahiga maumaga oro hau. Nĩkĩo ũrona atĩ ona andũ magũra gwaka kwĩna raithi mũno, kwĩna raithi tondũ material ciothe ciĩ hau Joska. Nĩ ũkuona mũthanga, wone mahiga, wone ballast, alafu nĩ tũrahingũrĩirwo kĩganda kĩnene mũno Gĩthĩnji kĩa mabati. Koguo rĩu mũigithia ũrĩa wothe ũragũra, na ithuĩ ta Fervent nĩ tũrĩ na rori citũ cia gũteithĩrĩria aigithia aitũ kana agũri a plot gwitũ. Koguo ona agũra nĩ tũrama guide na matigaicemania na tũrĩa nĩme. Nĩ tũrageria kuona nĩ ma save 30 to 35% rĩrĩa arenda kũ develop plot ĩyo. Haya, ciĩna title? Plot citũ ciĩna title. Plot citũ Gĩthĩnji ciĩna title, na mũigithia wothe agĩũka araheo copy yake ya title, athiĩ eke search nĩgetha acoke oke arĩhe. Koguo inyuĩ mũtiambaga kuoya, tirĩra atĩ mũndũ atiambe. But aigithia aingĩ aitũ arĩa twĩ nao aingĩ, let's say 90%, ona kũrĩ o twagĩa na project matũtũmagĩra, tondũ tũtirĩ twakwo nĩ mũndũ ona ũmwe ithuĩ Gĩthĩnji. Koguo kũrĩ mokaga matũtrustĩte, na kũrĩ rĩu angĩ ageni, na kũrĩ mokaga mũndũ agakĩenda gũgĩthiĩ kwĩĩkĩra search. Ithuĩ gwitũ kwĩ free, kũrĩ arĩa tũgũrĩte nao no Gĩthĩnji andũ maumĩte kũraihu. So rĩu athiĩ ũgakorera tondũ ndagwĩka wega rĩ, mũrata waku nake akamenya tondũ Gĩthĩnji nĩ arendeirio nĩ kambuni ĩno ya Fervent, nawe ũkandehera mũrata na ũkamwacua atĩ kambuni ĩno ndĩngĩgũkon. Koguo twĩna andũ aingĩ mũno mena trust mũno na ithuĩ na kambuni itũ ya Fervent, na nĩ tondũ ũrĩa tũmekĩte wega magũrĩte plot mũno na ithuĩ. Haya, wanjĩra amenities, kwĩna thukuru irigicĩirie, tũraria ũhoro wa Baraka 3 ĩno ĩ haha Kamuru. Nĩguo ndakwĩra kwĩna macukuru, kwĩna college icio ciragĩakwo hau, kwĩna high school na kwĩna primary. Koguo mũigithia kamũciĩ wake wa gũikara ndagũtinda agĩthumbũka nĩ tondũ wa gũthiĩ kana gwetha thukuru. Na ti thukuru ũguo atĩ cia gĩcagi-inĩ, nĩ thukuru njake, thukuru nene, thukuru nene na thukuru njake biũ. We ũikaraga Kamuru, koguo rĩu ũraria ũhoro wa kũndũ ũikaraga. Good. Niĩ ndĩ mũikari wa Kamuru na nĩ ndũrĩte Kamuru, na ndingĩenda kuona mũigithia ũraigithia na Fervent agĩtobekerera. Koguo niĩ nĩ njũĩ wa mĩgũnda ĩyo yothe ũrĩa tũmĩgũraga, na tondũ nĩ njũĩ kũrĩ tũrĩa nĩme. Koguo mĩgũnda yakwa nĩ njĩkĩte investigation wega na ngamenya mũgũnda ũyũ nĩ clean, na mũigithia wakwa ndarĩ hĩndĩ ona ĩmwe angĩcoka kũni blame kana kũ blame kambuni. Mũndũ angĩenda kwaranĩria na inyuĩ, tondũ ta rĩu nĩ njũĩ thaa ici no korwo he mũndũ kwenda gũkũhũrĩra, ndo ndagĩkũhũrĩra thimũ yaku ya thimũ, angĩaranĩria nawe na njĩra ĩhana atĩa? Angĩaranĩria na ithuĩ through namba ĩno ĩrĩ haha screen-inĩ, na namba itũ nĩ 0716 44 2277, 0716 44 2277. Mũndũ angĩkorwo atarĩ na mbeca ici 600,000, mũndũ ũgwĩtwo Zakaria na aigua mũgũnda ũyũ wa Kamuru nĩ wamũkenia makĩria, na ũranjĩra Baraka 3 na wanjĩra ĩ handũ hega rĩ, angĩka atĩa? Thengiũ mũno, nĩ kĩũria kĩega mũno Gĩthĩnji. Na ta ũrĩa twarĩ nawe haha last week, ũrĩa twamerire makenete mũno arĩa othe mokĩte obici, tondũ haha wĩraga mũndũ ũka na 100,000, wambe ũigĩrĩre 100, ũgakorera na 70, ũkera ũngĩigĩrĩra 100 ũgakorera na 120. Tũronire arĩ raithi mũno tũmere ũrĩa twamerire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndũgetigĩre mũigithia ũguo rĩ, ũkona ngiri icio ciaku 10 wĩna kĩrĩa wĩnakĩo ũka ũguo. Ũka kũrĩ wokire twatigana nawe akĩtiga 15,000. Mũtimia wathekete mũno hau akiuga atĩ ndathiĩ gwĩtĩkia Ngai, no akinya hau akiuga plot ĩno niĩ ũguo ũguo kĩrĩa director wanyu atwĩra Ndĩna 10,000. Ndamĩgwatĩra. Ĩ, ndamĩgwatĩra na ndĩrakwa nĩ ararĩkirie na ndigwĩciria ona nĩninĩte mweri. Arokire na akĩigĩrĩra 15,000, agĩthiĩ Gasako marĩ nayo kahawa. Ngwĩciria nĩ aranjĩndorera, araheo mbeca ciothe. Koguo no twĩre mũigithia, ithuĩ tũtiendagĩria andũ guoya, ũka wone plot, na tondũ tũrĩ ahonoku na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai, onawe mũigithia ũka na kĩrĩa wĩ nakĩo, na ithuĩ twaranĩria nawe nĩ tũgũtirithania. Tũtikwenda gũkwĩra atĩ thutha wa mĩeri 3 kana mwaka mũgima kana mĩeri ĩigana ũna ũka ũrĩa ũhana. Twaranĩria nawe obici, tũtikũremanwo. Yes. He kĩndũ ndona gĩkĩũrio kĩngĩ kĩega kĩa rĩrĩ, na mũndũ ũrĩa wĩ diaspora nake mũmũroraga atĩa? Arĩa me nja wa bũrũri. Thengio mũno andũ arĩa marĩ diaspora. In fact, gĩthĩnji ngũthekie mũno nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe, nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno marĩ Kuwait, Saudi Arabia, na nĩ makenete mũno nĩ Fervent, tondũ aingĩ nĩ marendaga mũno kũigithia handũ hakuhĩ, na andũ moka magakora ploti ciao ciĩkuo. No ngwĩre 25% ya arĩa maragũrire ploti icio nĩ andũ arĩa marĩ diaspora, na ithuĩ andũ a diaspora tũraranĩria nao one on one, na tukona mũndũ nĩ atũma andũ ao, maratũma andũ arata na andũ a family, magoka tukaranĩria nao. But kĩrĩa tũraiguithania nao nĩ atĩ handũ ha gũtũma mũndũ, tũramũhe account arĩ diaspora, agekĩra mbeca account-inĩ, nĩgetha ndakagie kuga nengerire gĩthĩnji na ithuĩ citiatũkinyĩire. Koguo ithuĩ twĩraga mũndũ, tondũ tũtioyaga cash, tũramahe account makarĩha, na ithuĩ marĩkia kũrĩha tũkamakĩra transfer title ciao, na makenete mũno gĩthĩnji. Na nĩ mũtwaraga andũ gũthiĩ kuona mĩgũnda ĩno, kana nĩ mũndũ wĩtwaraga, kana gũthiaga atĩa? Nĩ mũndũ angĩenda, ta rĩu nona ta wĩ Baraka 3, kwĩ mũndũ wa kũrora ũguo aiga mũthuri ũcio, kũringana na tondũ nanyandĩkĩra message, mũthuri ũcio kũringana nginya na ũrĩa araria rĩ, nĩ aramenya ũrĩa araiga, tondũ Kamuru nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno ma mĩgũnda. Nĩ mũkũndwara kana no ndĩtware, kana gũthiaga atĩa? Gĩthĩnji, ona thaa ici ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ mabukĩte. Twĩna Nissan ĩmwe na personal, kũrĩ andũ maroka na personal ciao. Ithuĩ gũtwarana tũtwaranaga free, na mũndũ ithuĩ nĩ tũmuoyaga harĩa arĩ, ona gũtuĩka ithuĩ tũkĩrĩ rwai. Koguo andũ aingĩ nĩ tũmeraga, tondũ marathiĩ magakorera angĩ me mũgũnda, magacemania na angĩ makiumĩra, tondũ twĩna aruti a wĩra aingĩ. Koguo ithuĩ ũhoro wa kuonania plot tuonanagia Monday to Saturday, kuma rũcinĩ thaa 2 nginya thaa 11, na ĩkoragwo ĩ free. Ĩ, tuonanagia free. Gũtwara mũndũ mũgũnda gũtirĩ kĩndũ mũkũmũrĩhia? Gũtirĩ kĩndũ tũrĩhanagia, tũrĩhagia onakĩ. Tareke njoke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, ndona ndona ndoka ndona mũgũnda, ndoka ndona mũgũnda arabu Wona woka wona mũgũnda rĩ, rĩu twĩraga mũndũ wĩ hau atĩ tũrie ciũria ici iria ciothe ũkũigua kwenda, tondũ gĩthĩnji ũrĩa tũratarĩria mũigithia na mwĩroreri, akinya mũgũnda nĩ akoragwo akona maũndũ mangĩ, rĩu agatũria haha na atĩa. Na ithuĩ ndĩna aruti a wĩra, ndĩna manager, ndĩna account, ndĩna arĩa magĩkaga marketing othe. Mwĩroreri wakinya na mũigithia, kĩũria gĩothe wĩnakĩo nĩ ũgũcokerio kũringana na ũrĩa wothe ũkũria. Na ndĩraiguire rĩu andũ macokete gũka nginya na buti. Mũndũ aroka na buti kamba, wamwĩra nĩ 50 by 100. Ĩĩ, maroka na buti. Akenda gwĩthimĩra. Ĩĩ, maroka na buti, mũndũ agethimĩra akona kana nĩguo, na agacoka agakĩringithania na iratathi rĩrĩa wamũnengera, akona kana nĩ ũrĩa iratathi rĩrauga na ground, nĩgetha tũkĩandĩkanĩra sale agreement, agakĩmenya ndagũra 40 by 60, ndagũra 40 by 80, kana ndagũra 50 by 100. Kĩũria kĩngĩ ndĩrona gĩkĩũrio, tiga Kamuru Baraka 3 rĩ, nĩ kũ kũngĩ mwena kĩndũ, nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo ndingĩkinyia 600, kwĩna kĩndũ kĩngĩ kĩa raithi raithi ingĩhota ku afford? Ĩ, Fervent Properties rĩ, twĩcirĩtie nginya mũigithia ũrĩa wa thĩ biũ. O ta ũrĩa twarĩ nawe haha last time, twĩna mĩgũnda ya 200,000, twĩnayo Athi River, twĩna mĩgũnda ya 350,000, twĩnayo Joska, twĩna mĩgũnda ya 600,000, tũrĩ onayo hau Ng'ũndũ, na twĩna mĩgũnda ĩngĩ twĩnayo Joska ya 500,000. Reke twambĩre no wa merĩ, tondũ ndaigua wĩ ndaũ njega. 200 wĩha? 200 wĩ harĩa ũguo Daystar University. He handũ hetagwo Kinani, wĩ hau ũguo irĩma-inĩ icio. Yes. Kĩna? Kinani. Kĩnanie? Kinani nĩ barabara yumĩte Athi River yũkaga kumĩrĩra Joska. Oh, bara ĩyo, oh, bara ĩno ya Joska ĩthiĩte ĩkaimĩrĩra hau, kana ĩcokete ĩgathiĩ ĩgakĩra na kũkĩanda? Barabara ĩno ya Joska yumĩte harĩa Athi River na kĩrĩa China Mesite, barabara ĩyo yakĩtwo mũno, nĩyo ĩrahĩtũkĩra EPZ, yũke yumĩre Joska. Na hau haraima 200 nĩ bara-inĩ kana nĩ gũtonya tonya kidogo? Nĩ kilomita 1 kuma rĩu barabara-inĩ ĩyo. Ĩyo rĩu ya rami ĩrakwo. Na gwakĩtwo mũno kĩthĩnji, kwĩna thitima na kwĩna kila kitu, na mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100. Yes, na wĩna title deed. Ũcio no 200? Haya, ũcio ũngĩ wa magana, he ũngĩ wa njĩra. Harĩ ũyũ ũngĩ wa 500 ũrĩ Joska, waingĩra Joska ũgathiĩ handũ hetagwo Ndovo-inĩ, onaguo wĩ shopping center ĩyo ya Ndovo-inĩ, naguo nĩ tũbensĩte. na thitima na maĩ ciĩkuo. Wothe ũcio nĩ wa K by K? Ũcio naguo nĩ wa 50 by 80. 50 by 80. Yes. Na twĩna ũngĩ rĩu wauna wauma Nairobi. Kũu nĩ Mavoko. O nĩ Mavoko. Joska ĩ Mavoko. Yes. Aya, hena ũngĩ? Hena ũngĩ rĩu wahĩtũka ũcio wa 350, naguo wĩ mbere o hau Joska, wahĩtũka Ndovo-inĩ, handũ cukuru ĩrakirwo nene mũno ĩretwo ya Sunshine. Tunyitanĩte na cukuru ya Sunshine. Na ngũkũria wĩ Sunshine tondũ ndĩramenya thukuru ya Sunshine harĩa ĩrĩ, tondũ wahĩtũka Ndovo-inĩ ndĩrona gabara kau ũrĩa gathiĩte harĩa tũrĩma tũrĩa mũndũ onaga tũthaka nĩ tũtagwo Muya, twĩtagwo Mua. Mua Hills. Mua Hills. No rĩu ithuĩ twĩ kĩanda wa irĩma icio, Mua Hills. Mũgũnda ũcio naguo nĩ 50 by 80, naguo tũrendia 350. Ta njĩra ndĩ harĩa Sunshine rĩ, no nginya njoke Ndovo-inĩ njoke Joska, kana he ũndũ ingiumĩra barabara ĩno ya rami ĩno wanjĩrie yumĩte gũkũ, yumĩte Mombasa Road ĩgathiĩ yumĩrĩte na kũrĩa? Kũingĩra mũgũnda ũcio no ũingĩre na njĩra nyingĩ mũno. No ũkinye Mara, ũthiĩ straight. No ũingĩrĩre Joska, ũke haha Sunshine. Na no ũthiĩ Kantabu, ũingĩre na rami ĩrakirwo hau, ũthiũrũrũke ũkĩre mũgũnda-inĩ ũcio. Wĩna njĩra nyingĩ mũno cia kũingĩra nĩgetha ũkinye mũgũnda-inĩ ũcio wĩ hakuhĩ na Sunshine. Yes. Haya, no tucokere tucoke kũrĩa Kamuru rĩngĩ, tondũ mũgũnda wa Kamuru ndora andũ makĩũria ciũria. Wanjĩra title ndarĩha 600 title. Title rĩ, ithuĩ kĩrĩa twĩkaga na eroreri na igithia nĩ makenire mũno last time. Tondũ ithuĩ tũtiendaga kũhenia atĩ mwĩroreri atĩ twakũhe warĩha 500,000 kana 600,000 kana 200 atĩ twakũrutĩra title. Ithuĩ warĩha tũgwĩkagĩra transfer, na transfer yũkaga ciringi 25,000. Koguo ithuĩ mbeca ici tũtitarĩte mbeca cia transfer, tondũ nĩ wega kwĩra mũigithia ũrĩa kũhana. Tũrona tũngĩmwĩra atĩ tuongerere mbeca cia transfer, nĩ tondũ wa time ĩrĩa tũrahe mũigithia ũyũ, wahota gũgakora that time ningĩ mũkanjia ngucanio. Rĩu tũkona na nĩ makenete mũno, tũkona nĩ wega mũndũ arĩkia that time tũkamũteithĩrĩria ũrĩa gwĩka transfer. Koguo no njĩre mũigithia, ithuĩ wona warĩkia na ithuĩ tũragũteithĩrĩria ũhoro wa gwĩka transfer mũgũnda waku, no nĩwe ũrarĩha. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ kũu Kamuru andũ aingĩ manatunywo mũno mĩgũnda, na we ũkoretwo kuo mĩaka 16, andũ matunyagwo nĩkĩ? Kana nĩ njĩra irĩkũ mĩkora ĩhũthagĩra? Na hihi ũngĩtũthomithie mwĩroreri onake athomere oho, kũiyagwo atĩa? Gĩthĩnji Kamuru na kũrĩa kũngĩ guothe andũ maiyagwo, andũ nĩ mendete tĩri, andũ nĩ mendete mũno kũgũra handũ hao ha gwaka. No rĩu ũgakora andũ matirĩ na knowledge ya ũrĩa gwĩka, ũrĩa kwambĩrĩria kũgũra, process ya gũthiĩ na mbere na ũrĩa kwambĩrĩria kũgũra mũgũnda. Na tweka investigation, twakwĩra tũrĩ na association, tweka investigation andũ aingĩ maiyĩtwo nĩ tondũ wa kwaga kũbuata process ya ũrĩa agĩrĩire kũgũra mũgũnda. Wathiĩ ũgakora mũndũ macemania na mũndũ na ka briefcase, ka briefcase, tũmaratathi tũtarathira, tũkũrũ, rĩu agathiĩ agatwarwo plot-inĩ, na arĩa maramũtwara matingĩmũkinyia ho. So rĩu agakĩrwo plot Kamuru nĩ 200,000 na plot nĩ worth a million, akona ta ateithĩka mũno, agĩcoka kũ realize nĩ ndirũ. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩratũma maiywo nĩ kwaga gwĩka value ya harĩa enderio. Nĩagĩrĩire kwĩyũria Fervent haha twenderia 600, is it worth? No tondũ ndiagĩrĩire gũkorwo ũkĩendia mũgũnda wa million atĩ ndwendagia ciringi 100,000. Gũtingĩhotekeka. Aingĩ cases icio kĩũria kĩu wanjũria nĩ wega clarify rĩ andũ. Investigation ĩrĩa twĩkĩte Kamuru, andũ arĩa aingĩ maiyĩtwo nĩ tamaa, nĩ tamaa, na ũgathiĩ ũgakorera mũndũ ta rĩu ũmwe tũraragia nake auga atĩ plot atiendeirio 80,000 hau. Na wa make ona mweka valuation by the mu decide atia value ya handu tarugu wa njira tutara Baraka 3 ri he kuma 6 ni tondu wa uria mugurite. Ndungigura mugunda milioni 10 ati utuike ati urawendia ciringi 100,000 ona eka ureka ate so iringanaga na value ya mugunda ucio uria irakinyia. Ndungithii na guku Karen ati gutuike ati wagura mugunda ati ciringi ati milioni 1 gutingihotekeka. Yes. Haya, na nĩ wanjĩra kũkũ mathukuru nĩ make, yani facility ciothe iria cibataraga atĩ ona mũndũ no aikare Kamuru na ndagoka na Nairobi. Ya Kamuru Kĩthĩnji maendeleo marĩa mekuo rĩ, kũu ũikarĩte kuo ndakwĩra niĩ nĩkuo njikaraga, tondũ Kamuru rĩu nĩ nyitanire na Rwai. Kamuru nĩ nyitanire na bypass ĩno ĩrauma Ruiru ĩgathiĩ Mombasa Road. Kamuru thaa ici jamu ĩrĩa ĩkuo nĩ jamu ĩtarĩ yoneka. Kwĩna andũ, kwĩna andũ, na nĩkĩo ũraigua Kangundo Road nĩ ĩrakwo ĩkorwo ĩ ndũ. Koguo no njire muigithia teng'erange narua tondu nduo yakwa barabara ĩyo mũndũ ũyũ gũthiĩ mirioni 3. Yeah. Nä ngwenda å njokerere må ndå angĩenda gå ka obici-inä cianyu tondå kå rä andå mathikagä rä ria tondå kwä må ndå ũragå thikä rä akaiga atä rä rä niä gä thä nji noguo må ndå å cio å rĩa ndarä ria no nä ngwenda gå thiä obici ndore tondå obici ä bata må no nä getha må ndå akamenya ingĩona gathĩna kana ingĩenda gũteithĩka ingĩenda gũkora ingĩmũkora kũ. Thengiũ mũno Gĩthĩnji. Obici citũ cirĩ o harĩa ũguo Rwai, o ta ũrĩa ndakwĩra harĩa Quickmart, opposite Quickmart, obici iria andũ maciũĩ cia Posters office, ithuĩ tũrĩ hau first floor, na namba itũ ya obici nĩ 0716 442277, 0716 442277, na namba ĩno nĩyo ĩrĩ harĩa ũguo screen-inĩ. Koguo mũigithia okorwo nĩ ũgũtũkora kuma thaa 2 nginya thaa 11 twĩ hau Rwai, na twĩna indo nyingĩ mũno Gĩthĩnji. Koguo mũigithia ndakaigue na wasiwasi, nĩ moke kũringana na ũrĩa mũndũ ahiana. Na ndagetigĩre. Na ndagetigĩre. Haya, ĩ ũhoro wa chama? Association? Aca, tarĩu ũgakora andũ mena gĩkundi na nĩ menda kũgũranĩra mũgũnda. O twĩnao Gĩthĩnji, ona ti ngurubu ĩmwe mokĩte. Ta rĩu harĩ marambĩrĩirie gĩkundi kĩa boda boda, maroka na maigua ũhoro wa 500,000 marigwo ũrĩa megwĩka, no hĩndĩ ĩrĩa tũrokire tũraikara thĩ nao tũramateithĩrĩria tondũ tũrĩ na agreement na bengi ya Equity na twĩna agreement na bengi ya Family Bank. Rĩrĩa marokire twaranĩria nao na bengi, bengi ĩramarĩhĩra, rĩu mararĩha bengi, I think marĩhirwo 5 years kũrĩha, tũramahe title. Na nongena handũ bengi ĩraingĩra nĩ handũ hena ũtheri. Nĩ handũ Tondũ bengi nĩ legit. ĩkaga due diligence. Kabisa, marakenire mũno tondũ nĩ maretigagĩra ũrĩa megwĩka, no rĩrĩa tũraikarire nao boardroom maragũrire ploti 3 na tũramanyitithania na manager wa Equity na arahota kũmateithĩrĩria. Koguo Guo kanyamũ ona karĩa kanini chama mathũkũma. Ĩĩ, kanyamũ karĩa kanini mathũkũma rĩu mararĩha bengi. Oh. Nayo bengi rĩu ithuĩ na ithuĩ tũramahenengera title. Koguo rĩu ngurubu ĩyo ya boda boda mena plot maranyitire cia barabara. Ĩĩ, maretĩkia Ngai na Karĩa mararega mareciria gwĩtĩkia. gwĩka no nĩ wega ti ũru gũtiende koguo nĩ kũndũ Tondũ maramenya barabara ĩno ĩrauma Katani ĩroka Kamuru na mũgũnda ũyũ ũtirimĩte barabara ĩyo rĩ, nĩ maramenya biacara ĩrĩa ĩgũkorwo hau nĩ biacara nene mũno. Koguo rami ĩyo ĩgĩka ũrĩa nĩ maramenya nĩ makambatia nyũmba ciao hau. Koguo maranyitire ploti iria ihutĩtie barabara ĩyo. Koguo Rwai, Kamuru na Joska nĩ ikũnyitana ũkĩrora. Ona ti kũnyitana Gĩthĩnji, nĩ inyitanĩte. In fact, ona mũgũnda ũyũ rĩ, mũigithia nĩ egũka eyonere wĩ gatagatĩ ka mĩgũnda ĩyo ĩngĩ yothe nĩ mĩake. Ndakwĩra thukuru ĩyo rĩ, nĩ ciana ciĩkuo. Koguo kwĩna thitima, kwĩna kila kitu kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩenda. Kĩrĩa gĩtigarĩtie nĩ barabara ĩyo, na nĩ megũka mone China me kũu barabara magĩkĩra lami. He mũndũ ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, rĩngĩ ndarĩoka Rwai kana ndarĩoka mĩena ĩyo, tĩri waku ũkohana atĩa? Tĩri wa gwitũ rĩ, wa Kamuru nĩ cotton. Na cotton ĩno yambĩrĩrio gũkũ Mwĩki gũikũrũka ũguo. Koguo mwena ũcio wothe nĩ cotton. Ĩĩ, no ũgagĩkora naguo mũgũnda ũyũ harĩa ũrĩ rĩ, cotton ti nyingĩ. Ti kĩrĩa gĩa kũnyitana. Aca, ona gũtirĩ na cotton atĩ yo nyingĩ. Nĩ mũgũnda ũikarĩte wega mũno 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 na wĩ handũ hega. Na wanjĩra maĩ nĩ kũrĩ Nĩ maĩ ũitĩte. mega matarĩ ma cumbĩ. By the way, nĩ wega twĩre mũigithia tondũ kũrĩ maratũria kana nĩ kũndũ kũburandaga maĩ. Mũgũnda witũ ũinamĩte wega biũ, ndũrĩ handũ ona hamwe ũrahĩtũkĩrwo nĩ maĩ. Yes. Na kwanja hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mbura, kũrarĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũgũra. Rĩu ona mũndũ nĩegũthiĩ ore harĩa maĩ marageraga, angorwo maĩ marageraga gwaku ũmenye nĩ wa thĩna. Ĩĩ, no ithuĩ mũgũnda witũ rĩ, nĩ megũka tondũ kĩrĩa kĩrakenia igithia na Fervent nĩ atĩ marathiĩ magakorera mĩgũnda itũ yothe nĩ tũbensĩte. So nĩ marakenio mũno nĩ kũ nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ mambaga makagĩa na confidence atĩ mũgũnda ũyũ korwo wĩna ngucanio matingĩkora rũgiri, matingĩkora kũndũ kũbensĩtwo ũguo. Koguo nĩ maroka makona harĩa twagũra nĩ handũ mena confidence naho. Number 2, Gĩthĩnji andũ manathiĩ kuonio mũgũnda haha no mũgũnda wake ũrĩ o Thĩka. Rĩu makorera biũ biũ ithuĩ nĩ twĩkĩrĩte beacon, makora kũndũ gũkũ nĩ fenced, makaigithia na Fervent. Haya, kĩũria kĩa mũico tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, nĩ ngwenda ũ recap kuma Baraka 3, ũ recap maũndũ macio mothe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Thengiũ mũno, ndenda kũririkania mũigithia o rĩngĩ atĩ ploti citũ twĩnacio Kamuru. Kamuru nĩ tũtigiti iria twakwĩraga cia 40 by 60 handũ hetagwo Ng'ũndũ, na twĩnacio icio rĩu ici twa Baraka 3 twa ciĩ harĩa ũguo Kipawa. Ũkĩingĩra Kipawa, ũthiĩ thukuru ĩrĩ hau, Polytechnic ya Kamuru. Tucoke twĩnacio kũrĩa ũguo Joska, Baraka 1, nĩ tũtigĩtie ploti cigana ũna, na nĩcio tũrendia 500. Twĩnacio Athi River. 50 by 100 cia 200,000, na twĩ nacio Baraka 4, nacio tũraciendia 350 cia 50 by 80. No ũyũ nĩ hĩndĩ mũgũnda ũyũ nĩ hĩndĩ wĩ mwerũ. Nĩ mwerũ. Nĩ hĩndĩ tũra tũra Ũruta wanga. Ĩĩ, tũraũruta wanga. Kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩrĩa kĩega. Na no nyende kwĩra mũigithia atĩ rũciũ, onokorwo ti opening Rũciũ nĩ day, Saturday? Ĩĩ, rũciũ nĩ Saturday. Andũ nĩ mabukĩte aingĩ mũno arĩa magoka. Koguo mwĩroreri na mũigithia, tũtirĩ na opening day, no andũ nĩ mabukĩte. Mũndũ agokaga akonio, agacoka tũgakĩmũhe document iria angĩenda nĩgetha agĩthiĩ agĩke search. Thank you muno mũndũ gwĩtwo Zakaria Kariuki, wĩ director wa kũrĩa Fervent Properties Limited, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka Thank na you. makĩria na kuonjoria na ithuĩ, na tũgakũhoera cikĩrumie moko na ũkĩreme gũkumia. Asante sana, Gĩthĩnji. Njĩtĩkĩria tu, tondũ ingĩthiĩ iterĩte andũ makũndũmĩte ndĩmageithie, no thiĩ ngaũrũ. Tu ndagĩka ĩmwe ngeithie my wife, na ngeithie family yakwa, na ngeithie my dad nyumĩte kũrĩa mũkũrwe-inĩ, na njĩrire ũmũthĩ egũkĩra njĩndorere. Ngeithie andũ a mũkũrwe-inĩ mũno, na ira twĩ mũcemanio harĩa Kamuru, andũ manjĩrire nĩ tuona nĩ ũgakorwo wĩ Inoro, nderwo ngũgeithie mũno. Ndageithia. Mwĩna gavana. Nĩ twageithĩka. Na marakĩnjĩra ngeithie andũ a Kamuru. Koguo andũ othe a Kamuru nĩ ndamũgeithia mũno, na makĩria treasurer wakwa etagwo Alex Kafui. Anjĩrire ndarega kũmũgweta nĩ akũresign. Thikĩrĩ thĩna wanjĩra mũkwanyu nĩ mũkũrwe-inĩ ha? Gwitũ nĩ mũkũrwe-inĩ, handũ hetagwo Kaheti. Kaheti nĩ ndahona, na nĩ harĩ thukuru ĩtagwo Kaheti Boys, eh? Yes. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, na hau area ya Gatiki, ta njĩra atĩrĩrĩ, baba wanyu ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Ndirango wa Mũtahi. Ndirango wa Mũtahi. Ĩĩ, harĩa Njĩra ũguo akĩigua. Gatũra. Gatũra getagwo Gatũra Ikio. Ikio. Nĩ ngeragĩra hau ngĩthiĩ na handũ hetagwo Karogoto. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Zakaria Kariuki, director wa Fervent Properties. Tuma tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũigithia na wendia wa ng'ũndũ, na ũndũ tũgũtiriha itĩna rĩrĩ rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ, tondũ ndaikia maitho mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe mena Sabina, mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege, na njũĩ nĩ mekwarĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũtongoria na ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũgathiĩ haraya, niĩ no ndĩrĩcokereria rĩngĩ, tondũ sister itũ ĩrĩa ngũrũ ya gũkũ kwa Royal Media ĩtagwo Inoro FM nĩ ĩrakũngũĩra mĩaka 20. Mũirĩtu wa mĩaka 20, our bigger sister ena mĩaka 20, koguo nĩ mũndũ wĩ university. Ithuĩ tũtikĩrĩ na mĩaka 8, tũrakinyia mĩaka 8 mweri wa 10, no nao nĩnjũĩ no magoka gũtũnyitĩrĩra. Koguo mwĩroreri, tũkera mwĩroreri na mwĩthikĩrĩria wothe wa Inoro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkamera happy birthday. Tũkorwo na Wanjikũ wa Gĩtonga ithaa rĩu rĩa thaa 2 na ndagĩka kĩndũ 40, nĩgetha tũgĩkũngũĩre birthday ya Inoro FM. Na ũngĩhĩtũkĩra na hau ũguo ha Inoro, mũciĩ ũcio nĩ wa ũtugi na ũtana, kwĩna keki na nĩ thiri ndakwĩra, ndũkaige nĩ ndakwĩra. Kamau nĩ ũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau.